Thengi muno mwiroreri wa Gikuyu TV ni guthina mbere na kwirorera tafari ya urigitani ni kereka ya mwisho ya tafari ino ya urigitani ngimitafanya nditagwo Wanjeri wa Kariuki no muthe twina mutaaramu Daniel Mwangi uria ni nutritionist na arathi na mbere na gututhomia uhoro wa mirire miega kana hihi ri ungitagikira mwiri waku atia ndikenjuge ina natural way to mwaka ati uthie woyaga ati matawa na kuwete niketha tuke wa gukorwo ukiagirira mwiri waku no ni he maundu makana mitaratara area yagirire na area yari kungunya hindi ya shosho bitu na nona gando acio matiathia mari thibitari gutiari horo wa thibitari kana kurwara muno na nikio mwiroreri turehire Daniel Mwangi thiini wa tafarira itu ya urigitani nigetha thie na mbere na gucira atiriri hihi ri mirire miega ni kugate na hindi weke tutanathie break Daniel ntukwaragia uhoro wa uhoro wa mai. Yes. Hihi ri he undu kageranie no njuge the victim kana dare victim ya undu uyu ngauga ri nginyuire cai akiribatwari kunywe mai. Hihi ri kana ni nyuire soda kana ni nyuire juice. Hihi ri maundu macio meri no matwarane. Okay, hindi ya turaingira thini wa nutrition mai mwiri umakuaga ni mai menye mai ni moka nginya mena oxygen kana mena rira mai menye ni maroka mena rira ringira thini wa mwiri rira ukunywa mai ri process ya guthika ya mai mathia directly mathia thini wa nda magathiro nikiona ukinywa mai ugikwera ndeka nini ndukuhota guthi gwiteithia kahinda kanini tondu mai mo maramutite gikoki ni marateithia kuruta giko thini wa mwiri no rira ukunywa soda ri menye iyo wanywa iyo ni beverage iyo hana otore utire waria kindu kingi soda ndingitaro eta mai na soda ona rira wonaga mundu ni akuga ati ni akunywa soda nigetha ati atuike ati ni aranina nyotari gutiri kindu gikoragwo ikiruta thini wa mwiri guteithia mwiri ati nyuire soda ati ni wa balance ati nutrition yaku asa iturana no kana hi ni unyotire wathi wanywa cai hindiro kunywa cai kana ndiro kunywa soda kana ukanywa kindu kingiri giukona kimithemba-ini wa liquid ugaringine wa ni gya guteithia mithemba-ini wa mai nyota ya mai ndinginirwo na kindu kingi na ndingihananio ni tondu taru soda ira ringi uthire wanywa ri kuringana no tuikite processed igereireke maundu-ini maingi mara matukanitwo nigetha tuike soda ni kuka wanywa thini wa mwiri ri iyo ni process yayo yenyewe wekira thini wa mwiri wa kumithia irute kindu kiria ikitwo beverage ira cikio thini wayo preservative kana indo iria cikagirwo ni ndu wa kumiga ihinda inene thini wa rira itukaine kana haria irakenderio kuo ni kuga ingigatuika ni kuruta wira nigetha teithie thini wa mwiri ni process nene no mai mathia thini wa nda magathio magateithia cigirira abatarana mai magatwarwo kundu guothe nginya thakame na irungo ciothe magatuika maguteithia mwiri kugo ndukana rikithanie nyota yaku na ya soda soda kinyumenye no tore uthire warie ikindu kiria kingi tondu iguthie process ya guthio no mai mathia mahetukite njira ciothe magithamba ya kura batarikania na kuhonia mwiri kuria kwagirire. Yes. Odugi tuonete ati ni atiri Daniel ciana ni iragumiwa ni mirimu kifani mirimu ta diabetes wakora mwana ni munino na murimu wa cukari hihi ri niki gitararorerwo kana gitarathingatwo thiini wa mirire ya ciana kaingĩ rĩrĩa gucemania ukaigua mwana nĩ nginya nyitwo nĩ mũrimũ wa cukari na nyitwo nĩ mũrimũ rĩngĩ wa kũhaica thakame mĩrimũ ĩno mĩingĩ ũkoraga tũmĩtaga hereditary atĩ nĩ mũrimũ agaire kuma kwĩ mũciari wake aciarwo naguo no aciarwo naguo rĩ mũrimũ ũyũ ndũkaga ũkaruta sign rĩrĩa mwana aciarwo atĩ ũgatuĩka nĩ onania atĩ nĩ agire mũrimũ wa cukari ũkoraga rĩu nĩ kwa ihinda rĩrĩa mwana ũcio akambia kũrĩa rĩ kurikana diet ya emucio ucio ri niwe gatwa mũrimũ ũrĩa wake rĩu wambere ukumira ni tondu na kono aciarwo ena sign iria ri na ukemucio ũrarĩo wega wĩna irio balanced ni ũgũkora mwana ũrĩa ni ahota kũrikava kana mathina macio ni mekuhota nginya rĩu kwĩhitha maikare ni tondu kora mathina maingĩ ni maikara kwa mwĩrĩ ihinda inene kuringana na ũrĩa mũndũ ararĩa on the other hand ni ũkoraga rĩngĩ mwana ũyũ mũnini ri nginya haria tugaga mũciari akorwo akĩongithia mwana ihinda rĩa mĩeri 3 atekũmũtigithĩria na atekumuhe kindu kingi no kuoka ringi aramuheiria ria ukomano cio ni aroga ukora ciana teiria gakora aheirwo iria thiku nini au kithiro thiku nini ringi muciari ringi busy thiku ici andu ni matuikire busy girukinya mwana arokithio ringi mweri mwe kana mieri dakambia wira ruga kora mwana ndanage na minu iria mwiri urabatara he kindu gitagwo cells thiini wa mwiri kaingi ikuraga kuringana uria mwana aroga ni tondu araruta minus kuma he iria ria nyina hari aroga agi
angĩaga kuonga iria rĩrĩa rĩagĩrĩire kana age kuonga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, cells ciake kana organs ciake nĩ cikwaga gũkũra na ũgima ũrĩa wagĩrĩire. Na rĩu gũkora organs icio organs kana ciĩga ici ciaga gũkorwo ikĩona indo iria ciagĩrĩire kuma kwĩ iria-rĩ, ciambagia gũkũrania mathĩna. Igakorwo rĩngĩ ta kĩndũ gĩgwĩtwo rwa njũngũ nĩ rũkoragwo rũkĩruta kĩndũ gĩtagwo insulin thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ rwaga kũruta insulin ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu mwana ũcio kinya arĩ o mũnini ũkĩona nĩ ambia kwĩrwo rĩngĩ ena mũrimũ wa cukari. Ũguo nĩ kuga nĩkuo tũkorwo tũkĩ-emphasize wĩ ta mũciari ũtikĩrie mwana waku nĩoka mĩeri 6 ũtekũmũhe kĩndũ, ndaraheo irio ingĩ tiga iria. Kuma hau nĩ egũthiĩ na mbere na kuongithio. No rĩu mwana akĩrĩ mĩeri 6 na nĩ iria aroka nĩ akoragwo ena hinya atĩ nginya rĩu anambia kũrĩa mwana ũcio nĩ kũhota kwĩgitĩra kana gwĩthema na mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa yonekaga na ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩũka. No mwana kuonga thikũ nini akambia kũheo irio, mathĩna mau nĩ marakorwo makinyĩre ciana nyingĩ. Ũgakora rĩu nginya mwana nginya mĩnyitĩre ya maũndũ, meciria make mako nĩ maregucia mũno kũringana na ũrĩa ambire kũheo irio kana gũ-feed na iria rĩa nyina aciarwo. Koguo mathĩna macio maroneka gwĩ thĩinĩ wa ciana no mahote kwĩrigĩrĩrio. Wa mbere mũciari-rĩ angĩmenya ena condition ĩyo ya mathĩna macio tũragweta-rĩ, rĩngĩ na pressure kana na mũrimũ ũyũ wa cukari-rĩ, angĩmenya enaguo-rĩ, nĩ tũ-advise-aga rĩrĩa e mũritũ arore diet yake mũno. Arore diet yake tigĩrĩre nĩ ararĩa irio iria cikũhota kũregulate cukari wake kana pressure yake ndĩgakorwo nĩ ĩrambatĩra mũno ũndũ ĩgũtũma nginya aciara mwana-rĩ, mwana ũcio nĩ ekuma na kĩ na mathĩna marĩa makorwo nĩ mekũmũ-affect. Na kũngĩtuĩka thĩna ũcio rĩngĩ aume tondũ rĩngĩ mamenyaga mena mathĩna macio rĩrĩa marĩ aritũ, rĩngĩ atarĩ mũritũ ndaramenyete nĩ gwambia kuona signs rĩrĩa aritũha, akageria gũkorwo akĩrora ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha a-control mathĩna macio gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mwana me maingĩ. Na ningĩ mwana aciarwo-rĩ akarora diet ya mwana ũrĩa nĩgetha ndagakorwo ekũmuongithia thikũ nini, ningĩ mwana ũcio mathĩna macio mambia kuoneka arĩ o mũnini. Na nĩ ũru mũno mwana arĩ mũnini gũtuĩka nyanyitwo nĩ mathĩna ta macio. Nĩ magĩkoragwo makĩoneka no nĩ wega gũkorwo mũndũ akĩgitĩra kana akĩhota kũrora mathĩna marĩa matigakorwo nĩ mekũhinyĩrĩria mwana. Yes. Okay. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda twarĩrĩrie tondũ ndona mathaa matũteng'eretie mũno ũhoro wĩgĩmainie na lifestyle diseases. Mĩrimũ ĩno-rĩ hihi nĩkĩ tũtareka tondũ nĩ ũrathiĩ ũgakora mũndũ mĩrimũ ya cukari, obesity, mĩrimũ ĩno-rĩ ĩno ĩrona yũkĩte nĩ ũndũ wa lifestyle, nĩkĩ tũtareka kĩagĩrĩire? Mĩrimũ ya lifestyle-rĩ o kũringana na ũrĩa rĩtwa rĩu rĩragweta-rĩ, lifestyle nĩ mũikarĩre kũringana na mũrĩre. Mũndũ nĩ aregire kũrora nutrition yake, nĩ aregire kũrĩa irio iria balanced, mũndũ nĩ aregire kũrutithia mwĩrĩ wake wĩra exercises, ndareka exercises. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ta for example ũkĩrega kũrĩa irio balanced ũcoke ũkorwo ndũreka exercise, nĩ kuga kĩrĩa ũrĩire kĩrĩa gũikara mwĩrĩ ũrĩa ũkĩrĩire ona gĩtikũhota gũkorwo gĩkĩdistribute mwĩrĩ wega. Ningĩ gũkorwo andũ nginya ũrakora rĩngĩ mena ũritũ wongererekete nĩ tondũ iria ciatuĩka maguta thĩinĩ wa mwĩrĩ na meiga atĩ ndararutithia wĩra nĩgetha kĩndũ kĩrĩa gĩtuĩke nĩ gĩatuĩka nĩ gĩa kũdistribute thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ciĩga ciothe. On the other hand, nginya ũrakora nĩ njugire harĩa kabere atĩ andũ aingĩ nĩ matigire ũndũire wa mũrĩre ũrĩa wagĩrĩire maki-adapt mũrĩre wa mũthũngũ, nĩguo tugire standard American diet. Atĩ mũndũ nĩ acenjirie mũrĩre wake, ndekwenda handũ atĩ umĩra nĩ wĩra atĩ nĩ egũthiĩ aruge mboga ciake harĩa kana aharĩrie irio, ekwenda athiĩ agũre kwĩ irio ingĩ njiguaga nĩ igũragwo thĩinĩ wa nduka atĩ gũthiĩ ũringithie mwaki ndagĩka ĩmwe na nĩ ihĩe. Rĩu mũndũ agĩkorwo ũcio nĩguo mũrĩre wake, mĩrimũ ĩno ndangĩmĩthema nĩ tondũ mĩrimũ ĩno tuga nĩ kũringana na mũikarĩre. Wakora mũndũ maĩ, kwĩ mũndũ nyuaga maĩ tondũ nĩ arwara kana hĩndĩ ĩngĩ nĩ erwo nĩ aranyua ndawa arĩnyuĩra maĩ ndawa-inĩ. Ũguo nĩ kwa mwĩrĩ wake ũniarĩte, ndũrĩ na hinya, ndũrahota nginya gũcirculate irio iria arĩire, mathĩna maya ndangĩhota kũmethema. Arĩikaraga agĩcomplainaga atĩ ena thĩna ũyũ na ena thĩna ũrĩa ũngĩ, no mathĩna maya maingĩ ma kĩmerera kana matũroga mĩrimũ ĩno ĩtagwo lifestyle diseases nĩ kĩndũ mũndũ angĩhota we mwenyewe gũcontrol we mwenyewe eika kũringana na ũrĩa araikara. Na nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ New Start ũrĩa mũndũ angĩhota kũrora maũndũ mau mothe na mũtaratara, angĩrora macio mothe-rĩ mĩrimũ ĩno nginya nĩ ĩkũnyihanyiha nĩ tondũ yũkĩte na umerera. On the other hand, kũringana na irio tũrarĩa, andũ aingĩ nĩ macokete gwĩkĩra irio ciao rĩngĩ ũgakora marahanda na thumu twĩtaga rĩngĩ fertilizers na ingĩ makahuhĩra ndawa mĩmera-inĩ. Rĩu ũgakora indo iria tũrarĩa-rĩ percentage ĩrĩa nene
ati nigetha kindu kiu githie thoko kihote kwendeka ri ndio ukora gikitwo ri chemical nyingi kuhuhiririo ri nginyo ndo wa riki indo iria ciraria ningi kwina igunyu riu ndawa icio ciothe ni ugakora mumero andu nahota gute chemical yo ikaingira thiini wa mumero uria na ringi ugikorwo ndingi magithie thoko ri ndio ukarora inyanyira ringi rahenia makiria kiria mbogeria ringi nene thiini wa thoko no ringi ugakora riri kurikana no ringi ikurite thiini wa mugunda ni tondu murimi ndekuro ri arimite ri na nigetha hote gwithema ndikario ni ndikario na kile no kinya ari huthira no kinya ari huthira ndawa iria cikagirwo cia mimera no ru riria waria ri percentage ya ndawa iria pesticide kana chemical cikuhuthitwo haria ri no ciingira thiini wa mwiri na mwiri waku ndumbitwo ni uhote gucunga chemical irio miti koguo nyingi riria cigutikwo thiini wa mwiri na affectaga ciiga kana organs thiini wa mwiri. Yes. Okay. Daniel twoke na muno ni undu wa tafarire yo wina uhoro mwingi muno ni uhoro wa nutrition ni njugaga ti undu tungihota gukorwo tukirikia na kereka rimwe kana na ithaa rimwe ni undu munene muno no ningi ni undu na ni kwihoka ati andu wa Gikuyu TV ni matuika guteithika ni undu wa information yo watuhe ni undu horo ni mwingi na ndigudi na maradi na mwe kwa tutirita ria mbere kana ria mwisho gutika gukasesha ni na itu ya Gikuyu TV ni uri thia na mbere na guthie na mbere na kuka nigetha tukatuika a inform kana kuhe mwirori wa Gikuyu TV maundu maingi megemaini no horo yo hihi ndenda urore kamera no Daniel umere atiri hihi hena mundu ngenda gukorwo akimenya hena maundu maingi muno tutanagweta na nende gukorwo agikunyita kana ukimwira hihi agikuona ko kana ungimuteithia atia. Okay. Mwiroreri wa Gikuyu TV kuringana uko datariria korwo ngitiuna nutrition na nitwendaga guteithia mundu na kumutariria maundu megemaine na muikarire mwega na murire mwega na maundu macio mothe ri ni meretaga andu magaikara nginya makaraniria na tuteithagia mundu nginya kimeciria guguteithia uri ukihota kumenya maundu mau mothe no ukihota kwirigiriria na kwigitira ni tondu mirimo yothe ni kurigiriria utanahonia murimu wamba kugitira na kurigiriria through murire waku. Ukienda kunyitanira nani ni dukoragwo na wabici nyumba itagwo Kimathi Chambers 5th floor no waranirie nani kuhitukira namba yakwa ya thimu niyo 0711 54 5823 kana kifugo mugwanja imwe ithano inya igire ithatu jetagwo Daniel Mwangi. Okay, asante sana Daniel. Twake na muno ni gukorwo wi thiini wa studio citu. Twake na muno tondu ndina mwihoko kwina mwiroreri umwe eri mateithika na ningi ona uria utakiuma hori injui no gukinyirwo ni ndumiriri na ningi tondu no akimahe namba ri mundu agikenda gukorwo akimenya uhoro mwingi wigimainie na nutrition ri ni gutuika wa gukuriha na nikio umwiroreri wakwa mwende kugatiri ni twakinya ikereka ria mwisho kana twakinya muthie wa tafarira ya umuthe igimainie na nutrition kana mirire mega na kwihoka atiriri mwiroreri wakwa mwende ni watuika wa kwigwatira kindu kimwe kana maundu meri magemaine no gima mwega muno na nyeni cio ugaga ati ni citiraguteithia icio ni ciguteithia muno tigana na uhoro wa ati wa huta ugatengerera irio icio citaraguteithia cigakorwo ni wira waku cira na ningio na mai kunywa minywire ya mai ni toro ni Daniel Mwangi na atwira kaundu kega muno gatwira uhoro wa new start ngwihoka ni unyitirie uhoro wa new start na ndakenda muno tondu haria mwisho ni arikiririe trust in God kana wikire witekio waku hari Ngai ni ngenaga muno ni mundu wothe ugukorwo agikira witekio-ini wake hari Ngai na nikio tukihinga mwaro mwirori wa Gikuyu TV hau hena namba hihi no ko wina kiuria wina comment o yothe kana undu ugikienda tuike kana tucenjie kana tungiko tukiaririria horo wigimainie na ugima mwega wa mwiri no tutumirie ndumiriri yaku no ni thie kinya Facebook page ya Gikuyu Television na ningi yakwa kiumbe wa Njeri wa Kariuki na twatika kuona ndumiriri icio ni tuguthi na mbe na guciona na tuna ciuria icio ni turitaga ataramu aya magoka magacokia ciuria icio nigetha ugatuika wa kugunika riu nie ni ndakuja mwaro wakwa tafarira yuma urigitani ninjetagwo wa Njeri wa Kariuki.